Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgĩikĩria ũguo nĩguo kũhana mwena wa Kiambu, maoni matiganĩte no tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere kũnyitana na Winrose tũigue nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Winrose harĩa hothe ũrĩ nĩ tũrakwendithĩria ũkorwo wĩ safe mũno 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 mũno. Nĩ twahutia handũ njamba ya wĩra twatumũra ngwĩciria twahumbũria handũ hakoretwo hahumbĩrĩtwo gwa kahinda kanene nako nĩ kaũndũ getĩtwo sex kana kuonana kĩmwĩrĩ. Ũyũ akauga he ũrĩa tũtarĩ tũracokeria kĩũria gĩake, ũrĩa ũrauga ena mũtumia na ciana no nĩ addicted to gayism. Egwĩka atĩa atigane na ũhoro ũyũ, ndangĩenda family yake ĩmenye. Nĩ tũkwarĩria mũtumia haha ũrauga atĩrĩrĩ, nderire mũthuri wakwa atĩ ndituĩkaga satisfied akĩnyingata ũrĩrĩ na rĩu na marĩu kuma hingo ĩyo nĩ mĩaka 6 and ngeretie twarĩrĩrie ũhoro ũcio tondũ auga ũhoro ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrwo metha igũrũ. Akauga ngeretie twarĩrĩrie ũhoro ũcio but nĩ aregire. Since then our marriage has never been the same again. Na ngwĩciria ũhoro wa sex ngwĩciria nĩ ũtuĩkire nĩwerutũrũra na ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũthiange na mbere naguo. Tareke twambe tũcoke ha ũyũ ũrauga ena mũtumia na ciana no nĩ aremetwo nĩ addiction ya gayism. Rĩu Njengari he kĩũria ũkũrĩtie ngwamba gũcokia kĩ ũcio wa atĩ ya chatting thimũ-inĩ. Arauga achataga ingĩra nyũmba ũguo no na angĩkorwo atarĩ na thimũ aigua ate mũrwaru. He condition ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo monophobia. Monophobia nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ nĩ ĩtagwo irrational fear. Ndakorwo itarĩ na thimũ rĩ, gũgũthiĩ atĩa, I'll be shut down kuma kwĩ outside world. Ndiana nja ndikũmenya ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩo ona andũ mena anxieties, thimũ ĩngĩkuhĩrĩria gũthira mwaki, nginya mahoyaga charger kila mahali nginya matatũ-inĩ. Kĩngĩ gĩathiĩ okorwo nĩ kũndũ gũtarĩ na internet, mũndũ ũcio ndarĩ na peace. Nĩ tondũ nĩ atuĩkire addicted nĩ gadget ĩno twĩtaga thimũ. Thĩinĩ wa world, ndiũĩ kana nĩ tuongererekire kana tũrĩ 7 billion. Tũrathiĩ tuongererekeire. No gũtuĩkaga 6% ya andũ nĩ addicted nĩ technology. Ũgĩka mathabu ma naihenya nĩ tondũ for 20 million nĩ arwaru mena kĩu twĩtaga monophobia. Tũgĩũka rĩu kwĩ adults rĩu ithuĩ andũ agima gũtuĩka 1.66%. Ũguo nĩ kũmaanisha tũrĩ atatũ, niĩ na Njenga na Nderitũ erĩ aitũ nĩ addicted. Ndiĩ no tũrĩ atatũ nĩ addicted. Thĩinĩ wa andũ atatũ erĩ nĩ addicted, andũ agima tũtweheretie rĩu aya nini. Erĩ andũ agima nĩ addicted. Koguo nĩ ũcio nĩ thĩna. Na tugire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũtirĩ mũndũ waciarirwo na addiction. It is a learned behavior, it is acquired. Nĩ ũndũ ũkĩte ũthomete no nĩ kũringana na rĩrĩ nĩkĩ ũrorĩra. Most rĩrĩ addiction ciothe hakorwo he kĩndũ ũrorĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He maũndũ ũrorĩra ũremetwo nĩ ku address kana he kĩndũ twĩtaga boredom. Boredom nĩ ngũkoretwo ndoria nĩkĩ na Gĩkũyũ. Kũboeka ũguo. Kũboeka ũguo. Atĩ rĩrĩa waboeka rĩ na kũgũtara ũthiĩ ũgeka atĩa kĩndũ kĩrĩa easier na easy to get kana kĩndũ kĩrĩa hakuhĩ nawe nĩkĩ nĩ mobile phone tiguo. Rĩu kũu nĩkuo ũthiĩ site ingĩ no nĩ kũragia by the way twaugire internet nĩ kũragia tũsite tũingĩ ũkwenda gũthiĩ ha. Hĩndĩ ya wekĩra click wa press click ĩgũtwara kũrĩa guothe ũrenda. Na nĩkĩo nĩ ũrona ona ko ndũrarĩ na ũndũ ũcio rĩ ũthiĩ ũthomete ũgathoma ũkona na reke ngĩkwĩre kwĩragwo maũndũ mothe mambagia in the mind, maũndũ mothe including kũrĩa, gwĩthamba kila kitu. Koguo no ũndũ ũcio rĩ wathi taru wathi site wakora nĩ ici site cia pornography rĩ nĩ ũtuĩka nĩ ũgucagĩrĩrio tondũ rĩrĩ meciria maku nĩ ma register atĩrĩrĩ he ũndũ ũrathiĩ na mbere ona rĩngĩ gwaku rĩ kana ũndũ ũcio ndũrĩ watuĩka satisfied, ndũraiganĩrio kana ndũraigania. Koguo gwĩka atĩ ũgũkũrĩra mwena ũcio ũrona na maitho, wona na maitho rĩ ũgeka atĩa ũgathiĩ the practical part of it gwĩka atĩa okona anga no njĩke atĩa no njĩke ũguo na guoko dissatisfied. That is masturbation tiguo. Koguo nĩ kaũndũ ũthomaga from the beginning, ti atĩ nĩ ũndũ ũkaga ũgekora nĩ kaũndũ wathire ũkĩona na ũgĩtuĩka interested ũgĩcoka ũkĩaga self control ũgĩkinya no waka atĩa no watuĩka addicted. Na rĩu ngĩcokeria mũthuri ũcio rĩ nĩ tugaga communication ũrĩa ũra socialize na andũ arĩa angĩ in the outside world na gwaku nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno.
tondu hindi hena communication breakdown thiini wa tuge relationships no ndo wonekanaga hindi hatari na communication ringi he undu ningi ni muhitanitie there is an issue in that house no ni mwarega ku address what happens weri ndugukithie bedroom we thimu nake nginya he angi mahura nguo tuku niguo mutiga communicate agathambia the entire house tuku niguo mutikaranirie nginya akahura nguo bathi cia wiki ngima niguo mutikaranirie tondu ni muregete ku communicate muregete ku address issues cianyu yahota gukorwo chatting ino mundu ara chat ni kugeria gucaria kaundu kangi ga kurenga communication yake na mutumia wake kana displaced aggression yes ni kurira arorira issue na unless o address undu uria urathi na mbere hauta ndukuhota gwika atia kuma na chatting arafu ni kwenda andu ni ma practice self control tondu nie ta nderitu tau tuge ni twathie mukawa to rege we have a meeting he undu mwe nyonaga utari appropriate if maybe ni twacemania tuma wonage mundu uria macemania nake thimu-ini ucio ni mutugo muru muno na tabai andu aingi matimenya wali horo wa date kana meeting ona meetings wathie tau he handu njiriga guthie ina certain office haria ndathire reception muiritu ucio na ndarora ni amaroka ndathire ngimuria no na mundu takona shughuli ngimuria atiriri nataka kuongea na secretary wa hii institution akijira ni mimi ni wewe ngitamburia ni wewe I think you don't know your work nimesimama hapa 5 minutes uniulize ninataka nini niguo ndamwirire na ngimwira I want to see your manager riu niguo onire ni ambia gucenjia niguo ashtukire koguo nake ndari aware it was unconscious to her ati ndarekondo ria mwega no niki wa mukora earphones cie matu thimu-ini koguo ta imagine ni ndingire ndire guya ni ngota gu confront behaviors aria matari na aria matahota gu confront riu nikiona nginya andu nginya ni waongererwo stress hatauma nikiona andu hindi ciothe makoma mari arakaru guku bara ni kuringana na andu aria maracemania nao koguo addiction no ikorwo handu hothe na mostly thimu andu ni mamenyerere thimu muno toguo ngukwiraga uhoro wa meeting urathie makumiti mundu umuhete appointment no thimu-ini abati ukuriha ona in fact ona mundu muno amenya ona ugaga atiriri ni undu wa ungai uria wi thiini waku ri just uko wi patient no ni ubati gu confront that behavior tondu ndubati ona in fact ni njikaraga mukawa no amenya ithuĩ ni tuthomeire behaviors ni ukuona ma ringi ni mukawa yesu kona andu kapu ndungikirigwo because of the behavior and the interaction no ukona eri me thimu-ini ona ukarigwo point ya ku have mucemanio ucio ni iriku in the first place hatiuma na bata wa gucemania mungithire muikare nyumba o mundu nake mukwe technology ni okire guthukia maundu mothe ni njireka kuona njenga o thimu ici mutumia atunyete ciana thimu acire haha kimokoko-ini agacoka akoya mucinga na kibui raivo acihura mucinga merithathi akona ti kuiganu agacirehe ringi acimona na kibui akauga ni ndarega andu akwa kwaragia na andu matoe na ni cingirite muno thiini wa micii o mundu riu nginya mwana munini ena thimu ungi ena iPad indo ici ni cingirite muno thiini wa micii ati na ni watu manyaji gwiciria ati uyu aingira nyuko wake nyumba anjagia guchat ko kwahota gukorwo he kaundu atarenda mariririe akaingira thimu-ini ici addiction ya thimu ici tugugika ati uhoro wacio it is self control oguo jini aroiga tondu kende huthire hindi itu twaragia na kitwaingira nyumba ona ingia batarire mai neighbor ndathia kumwetha na maguru sindio na gutiri undu warugamaga ono umuthi njenga ungikorwo nduri na phobia yaku tokua na simu ufatare mundu wa itura ryanyu no uguthi kuri ari no mukore na angikorwo ithuĩ turi aciari tutirahota gwi control ndugecirie na control mwana koguo ni tukurehe parenting ito on board uhoro-ini uyu wa addiction especially ya ciana iria turarera ciana ni cionio twaingira nyumba hwaini we should have quality time together ti hindi ati o mundu thimu-ini yake na incidentally no ithuĩ tugurite thimu ici koguo twina power over what the children are doing no na ithuĩ mbere ya tumere na gutire kwaria thimu hwaini na thimu hwaini kana guchat kana gwika ati ari
ithuĩ tuonanĩtie mbica ĩrĩkũ no ta ngathĩti tondũ na athuri kũrĩ athuri addicted tu ngathĩti te mũndũ oima kanitha oka agakoma gĩtĩ-inĩ agathoma ngathĩti page nginya imenyithia cia ikuũ akorwo nĩ kũrĩ Sunday arĩkia page mini gũthoma akoya twathomaga nake crossword arĩkia crossword ĩno ya gĩthũngũ akoya nyota kinya yũragia iria cia twana na iria ingĩ ciĩragwo circle the word that is also addiction koguo rĩrĩa tũrera ciana citũ no mũhaka citige mĩtugo ĩno ya kwĩigĩrĩra itarĩ na control twambe twĩyũrie ithuĩ twĩ controlĩte kinya ha tondũ tene andũ maikaraga sitting room makaranĩria metha-inĩ harĩa metha-inĩ metaga metha-inĩ thank you nyũmba nene tũkaranĩria no ũmũthĩ andũ maingĩra nyũmba nene o mũndũ akoragwo rĩu nĩ an individualism that has come up o mũndũ ka ofici-inĩ gake getagwo thimũ na rĩngĩ andũ aya nini thimũ ici rĩngĩ nekĩrĩte earphones ũramwĩta ndangĩgwĩtĩka na tigwo ũkirĩra agũkirĩra nĩ engagirwo nĩ thimũ tũgwĩka atĩa nĩ ngari arĩ thimũ-inĩ ndaraigua njeka tondũ ĩkĩte earphone akaringwo nĩ gaĩ kana nduthi tondũ ndarona so nĩ tũkwenda tondũ nĩ ithuĩ tũrarehe maũndũ maya nĩ ithuĩ twĩikĩtio kombo-inĩ ũyũ na no ithuĩ tũngĩruta rehabilitation njega tondũ ndĩona mathaa maitũ mathiĩte mũno ndiũĩ kana tũgwetha mũthenya witũ atĩ rehabilitation njega-rĩ nĩ gũcokia ũndũ kana mũndũ harĩa arĩ kĩambĩrĩria kwa mũhiano gĩthaka nĩ kĩaherio ũgakĩhanda mĩtĩ rĩngĩ nĩguo gĩcoke gĩthaka kĩrĩa kĩarĩ ho restoration is act of restoring something to its original state ndoro wĩgiĩ ta gĩthaka twĩke atĩa harĩ maũndũ macio mothe twĩrire njenga-rĩ akota gũtũ nĩ ha mũndũ arĩcoka harĩa o harĩa mũndũ arĩ addiction we menya hĩndĩ ĩrĩa wona ũrĩa ũreka ũtuĩkĩte ngombo ya ũndũ ũrĩa onarĩ angĩkorwo nĩ ũrakira ũkamenya twahĩtania na mũtumia wakwa handũ handĩ mũbĩci na nĩ mũthuri mũci ndengeraga thimũ-inĩ kana ngehingũrithia ka laptop kwĩ maũndũ marĩa mekũhĩtana nĩ ũndũ woguo angĩkorwo nĩ ũramenya twahĩtania na mũtumia wakwa nĩgetha njũke ndĩmwarĩrie no thire nganyue na rĩngĩ ngũnyuaga nĩgetha tũke twarie ũgakora ũnyuire ona ndũnoka kwaria ũhikirio kũu nĩ njohi na waracĩrio na wagurarĩrio tokorwo akĩonire ndekwenda ngahĩha ti ngahĩha gũthũraga athire kũu aga control ya njohi ariganĩrwo tokorwo arona thayũ ĩtiharerwo atĩ kĩũra rũga na thĩinĩ wa addiction gwĩ kĩndũ gĩtagwo comorbidity ũngĩona mũndũ ũreikia njohi-inĩ mũno hena kĩndũ kĩngĩ rĩngĩ nĩ depressed rĩngĩ na anxiety indo icio ciarĩ iratwarana hamwe yũngĩ nake ikaraga akagũra endaga tu ũmũikarie njeka we agũre biũ owe ndaranyua we arĩa tũmaĩ-inĩ nĩguo akĩinũka gũgĩkorwo gwakĩhorera siru hena comorbidity kĩndũ arorĩra nĩkĩ kĩratũma akorwo comfortable haha ba na musikwe niĩ nĩ ndathiĩ ba ndiraria ũhoro wa kũndũ itoĩ thiaga kũndũ guothe nĩgetha ngĩarĩria andũ ngaria ũhoro wa experience practical facts nĩkĩ wakĩingĩra mũno ũhoro ũcio tondũ nĩkuo athuri makenagĩra no na tũgĩkenagĩra kuo-rĩ again I go back to the word moderation heho manegene makoragwo ba andũ makinya gĩthaa kĩngĩ makariganĩrwo nĩ mĩaka yao kinya makambia kwaria yothe tũkaiganana hata kuona kinya ũkĩarĩria kairĩtu kagĩrĩirwo nĩ gũgwĩta baba twakinya hau-rĩ arĩa meregire na no mũhaka tũma accept tondũ mekuo society-inĩ so hĩndĩ ĩrĩa wakinya handũ wona njohi ĩno nĩyo ĩranjatha ti ndĩramĩatha ndona mũtumia nyina inaga ngathira na wakwe mũciĩ ndona mũthuri nyina inaga ngathira na wakwe mũciĩ ndona thimũ ndingĩtira gũchat hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya I am addicted I have no control rehabilitation na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria I mean tarĩu ingĩkorwo ndĩna thĩna wa mwĩrĩ fulani-rĩ ngũka ngwĩre njenga ndĩrarĩo nĩ igego nĩ hahena dentist mwega ũnjĩrĩre equally angĩkorwo nĩ ndakinya handũ I've come to terms with my addiction na nyone nĩ ngwenda ku address ũndũ ũcio nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga kũmaka ũrĩa andũ mekuga
I confide in a friend. Ni Njenga hikĩtio nĩ njohi. Ni Njenga nduĩkĩte ngombe ya thimũ ici. Where can I go for rehabilitation? Where do you have a correctional facility you know? Tũgĩthi kuo. Na tũkugĩte atĩrĩrĩ, ũgĩthi rehabilitation ndũgatindĩkwo. Ukorwo we niwe weyendera, niwamenya niwakinya ukingoni we hakuhĩ kũgwa maĩ-inĩ. Wĩtware kuo tondu rehabilitation ti kĩndũ kĩhũthũ. It's a very painful process. Very painful. Yes. No ukurehabilitate atĩa ikorwo ukurehabilitate step by ikorwo maũndũ maya ta mathimo to gĩtunyirwo. Wathiĩ rehabilitation ĩrĩ ndũngĩthima withdraw thimũ ĩyo. Ona ũngĩthi nĩ ũndũ wa njohi reke hũthĩre ĩrĩa njũĩ. Ndũngĩthi wĩrwo njohi o rĩmwe wehererio. Oro rĩu. Akorwo waiga ũranyuaga 12 rĩ, no wambe wĩrwo rĩu ũrĩnyuaga 5. Oke 4. Ndũngĩthi kũnina wiki 2 wĩkore ũnyuaga kamwe. Nigetha ndũkage kĩndũ gĩtagwo withdrawal syndrome. No ũkue. Na ngwendũririkane hĩndĩ president igĩte ũhoro wa njohi nĩ waninwo na nĩ waninwo. Nĩ andũ aingĩ mũno makuire nĩ ũndũ wa withdrawal syndromes. Ũgakora mũndũ ainainire. I had such an experience with somebody. Akainaina munyaka ndiũĩ nĩ kũhakiricia njĩrire ngĩre cukari kũndũ. Anyue ngogoyo. Eni ũmũhe energy. So nĩ andũ aigana marĩ na kũu icagi-inĩ makuire tondũ yerirwo ithengio ro rĩmwe no matiayũririe atĩrĩrĩ twathengia rĩ tũkũ-replace naki. Tondũ mũtũrĩre-inĩ witũ ndũalauaga vacuum. Wagiria mũndũ njohi wa mũneki. Wamugiria. Tarĩu mũndũ ta ũtarahingũka wega. Tũtarahingũka. Njenga mũndũ ũtahingũkaga biũ. Gĩrĩa kĩbatiĩ gũkĩnyua tarĩu tawe rĩu twaini twĩrĩ nĩguo ũhingũke. Ti kũhingũka nĩguo arie marĩa ũtaragia. Ũigue wega. No nĩ wamenya angĩkorwo tũu twĩrĩ nĩtuo tũnginyagia mũico ndiagĩrĩirwo nĩ gũkĩria hau. Ndirakĩria nĩkĩ tondũ ndakĩria it's not me anymore. Mahoya ũkaigua kwĩna mũndũ ũkomete na kĩroke nĩ okerire maharia na Ngai wake. In the same room. Nĩ room ĩmwe. Rĩu hoyage haha ũrĩa ũngĩ etoro. Nake engoi. That is bad manners. Tarekei twĩkĩrie. No ũndũ ũrĩa ũramakia mũno mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ niĩ ngĩrora SMS ici ngwetereire kuona mbeũ njĩthĩ nene mũno gĩkundi kĩnene mũno gĩtwarĩria. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ arĩa maratwarĩria nĩ andũ me kĩhiko-inĩ. Ũyũ akauga hi, hide my ID. Okay. My husband mũthuri wakwa wa mĩaka 15 rĩ akinyĩte handũ atĩ no nginyagia athake thenema cia waganu rĩrĩa tũreka gĩko gĩa kĩhiko. Agetha kick atĩ ũndũrũme wake ndũngĩũkĩra atarĩ arerorera thenema ici. Yeah? Akinyĩte handũ it has reached a point where he even wants anal sex, which I have totally refused. What might be the problem? Ucio nĩ ũmwe. Mũtumia wa ndeka mũthuri nake akandĩka atĩrĩrĩ ndeithiai hingo ciothe tũgĩka gĩko kĩa ũhiki nĩ gũ translate ndageria gũ translate hingo ciothe tũgĩka gĩko kĩa ũhiki ndingĩkinya handũ gatũrũ rĩu kohoro itecirĩtie ũhoro wa mũndũ ũngĩ nĩguo nginya ho twĩna mũtumia wakwa ndeithiai ngwĩka atĩa. Haya he ũyũ ũngĩ nake ũrauga please help. Every time I'm with my husband and having sex with my husband, I have to think of other men before in my life for me to get to that point. More than a kiko, more than maragũcokeria addiction ya pornography. Ati thenema cia waganu na nĩ nyingĩ mũno WhatsApp-inĩ ici tũratũmĩrwo o mũthenya there is soft and hardcore porn ĩrĩa ĩratũmwo thĩinĩ wa WhatsApp ici citũ. Tũgwĩka atĩa twanjie kweherera maũndũ maya na mũno kĩhiko-inĩ tondũ ihiko nyingĩ gũkirĩte maũndũ matararĩrĩrio mataraigĩrwo metha-inĩ. Reke tũingĩrie.